Kũringana na riboti cia rũhonge rwa kũrora wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nginyagia mweri wa gatandatũ, makĩria ma andũ 2,000 nĩ makuĩte mĩtino-inĩ ya barabara, mũigana ũrĩa ũrĩ igũrũ gũkĩra mwaka ũcio ũngĩ ihinda-inĩ o ta rĩu rĩa mĩeri 6. Athii a magũrũ nĩo matongoretie harĩ ikuũ ici, macoketwo nĩ atwarithia a nduthi, athii a gũkuo nĩ ngari hamwe na matereba, o ũndũ ũmwe na athii a gũkuo nĩ nduthi. Rĩrĩa mĩtino ĩno yahanĩka, nguraro makĩria nĩ cihanĩkaga, mũingĩ ũkĩgeria kũhonokania, imwe cigĩcũngĩrĩria gĩkuũ kana wathe wa ciĩga harĩ ũrĩa mũgurarie nĩ ũndũ wa mũingĩ kwaga gĩthomo kĩiganu gĩa kũheana ũteithio wa mbere. Na kuona atwarithia a nduthi nĩo kaingĩ mekinyagia mbere harĩa mũtino wahanĩkĩra, nĩkĩo maigĩtwo mũhari-inĩ wa mbere kwamũkĩra mathomo maya, o ũndũ ũmwe na arĩa maikaraga kũrĩa mĩtino ya barabara ĩhanĩkagĩra kaingĩ. Kiumia kĩhĩtũku mwena wa Larry Kiambu, gĩkundi gĩkĩ gĩa St John Ambulance nĩkĩrega gũtabania mĩhang'o ya kuonia mũingĩ ũrĩa andũ marĩ na nguraro mũtino-inĩ magĩrĩire gũtangĩkĩrwo. Turameta first responders, the first emergency responders, na acio nĩ gĩkundi kĩu turafocus nakĩo at the moment. Ona matatu sector nĩtwagĩrĩirwo ona focus now, na pia community that lives around the black spot areas. Those are the key people. Tondu harĩa othe hena mũtino-rĩ, tu expect gũkorwo nĩ ũkoraga mũndũ ũgwĩte, mũndũ ũtemetwo, mũndũ unĩkĩte. Koguo-rĩ tũngĩmabundithia kũhandle kana kũnyita mũndũ ũcio-rĩ na kũmũthondeka wega-rĩ, mũndũ ũcio ndũngĩkua mũira akinyĩte thibitarĩ, na nĩgetha rĩngĩ no ngondĩ facilities rĩngĩ no makorwo matarĩ hakuhĩ, no na community makorwo na ũgima ũcio na gĩthomo kĩu nĩmekũhota gũtangĩra andũ acio. Kũhingũrwo kwa wabici ici kaunti-inĩ ya Nyeri gũtanyĩtwo kũrehe ũũgĩ hakuhĩ na mũingĩ na to mĩtino-inĩ ya barabara tu, o nginyagia ya mwaki gatagatĩ-inĩ kengĩ. For this gives us a platform to be able to train those border riders as the first responders, because we know in many accidents, like last year there were 4,400 deaths, fatalities on the road accident, of which half of that was caused by border riders and also the pedestrians. And we focus with those, then they'll be able to be there, available to give the first aid services to those who have been injured. Our dream is to eventually have a response center that will be connected to every sub-county headquarter where we are able to respond in time, real time, so that we can mitigate in cases of emergencies which are natural sometimes, others are just man-made. Matereba kwaga kĩharĩro, kũhanyũkia ngari gũkĩra gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire, kũhĩtũka ngari iria ingĩ hatarĩ kĩharĩro, ndereba gũtwarithia arĩ mũrĩu, athii a magũrũ kũhũthĩra barabara marĩ arĩu, na kwaga kũhũthĩra ngũbia cia kwĩgitĩra marĩ nduthi-inĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa borithi o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa NTSA maugĩte maracũngĩrĩria wongerereku wa mĩtino barabara-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.